Athuri kuma itũra rĩa Ngano Oljororok maugĩte gĩconoko kiumanĩte na aingĩ ao kwaga mawĩra na mbeca cia gũtirĩrĩra bamĩrĩ ciao gĩkoretwo gĩgĩtũma aingĩ ao gwĩthikĩra na mũthia magekora magerete ngero iria cingĩgirĩrĩka mangĩgĩa na mweke wa kwĩitũrũra. Na mũthuri atarĩ na kanyamũ ũguo nĩ athĩnĩkaga mũno tondũ nĩwe caretaker wa bamĩrĩ yake. Na rĩu haha tũkinyĩte ũguo twĩ thĩ mũno kĩmũhuko tondũ mũndũ agĩa gũcira kĩndũ nĩ kĩraga tondũ maũndũ nĩ maritũ bũrũri-inĩ. Ũguo tũrĩ haha thĩna nĩwe mũthuri atarĩ kanyamũ nĩ thĩinĩ wa ciana ciake nĩ akoragwo na thĩna maingĩ mũno. Mathĩna marĩa athuri menamo nĩ maingĩ. Wa mbere toguo mũthee witũ auga nĩ wathire thĩ kidogo. Wa kerĩ gũkĩrĩ na mũno ũngĩ ũtũhinyagĩrĩria kĩmũhuko mwena wa Kamũcuba na arĩa angĩ Gaskapi. Wa mũico nĩ ũhoro wa kũremwo kwĩyaria. Atumia nĩ mathiaga ngwatanĩro, nĩ mainaga nyĩmbo, nĩ makoragwo na support groups. Gaskapi tũnyihie na kamũbarothi na tugerie kũrũmĩrĩra kũmenyerera bamĩrĩ citũ na tũhoe Ngai mũno makĩria tondũ Ngai nĩwe ũhingũraga mĩrango yothe. Kũhĩtũkĩra wabici ya mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ, athuri mwena wa Ngano magomithanĩtio hamwe na atumia, mũmbunge ũcio akĩmoria gwĩthema na mbara cia kĩmũciĩ o hamwe na ũnyui mũkĩrũku wa njohi o rĩrĩ tũrorete gũkũngũĩra thikũ 16 cia kũhũrana na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũmũheaga gĩtĩo na ndĩreciria nĩ mũmaheaga gĩtĩo. We mũtumia wĩ haha ũngĩkorwo nĩ ũhũraga mũthuri waku kuma ũmũthĩ ũtige tondũ ũcio ti wĩra waku na no mũhaka ũtige ũhoro wa haro no mũhaka ĩthire. Twĩ hamwe na wathuri, wewe ũringaga mũtumia waku ngundi, hey, tutakutafuta, tutapambana, tukikushika nĩ ũramenya ũrĩa gũgũikara. Na athuri nĩ a bata na nĩ tũmendete tondũ wa mbere tiga nĩo rĩ tũtingĩrĩ ciana. Nĩ mathiaga magetha mawĩra magacoka matarĩ kĩndũ na nĩkĩo mahũragwo nĩ atumia. Ribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.